Nĩkĩ hana kĩmako itũũra-inĩ rĩa Bibilioni Limuru? Mũingĩ ũgĩtigwo na ciũria nyingĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe mũkũrũ kũhĩra gwake nyũmba na gũkua mũtino-inĩ wa mwaki hwaĩ. Kũringana na arĩa maretĩkire Embu, moigĩte mwaki ũcio wambĩrĩria nĩ maramenyithire rũhonge rwa kũhoria mwaki rwa thirikari ya Kiambu, na ona thengia wa ngari cia kũhoria mwaki gũkinya na mĩtũkĩ, mwaki ũcio nĩ ũramakĩririe hinya. Bado chanzo cha moto hakijajulikana, hata ingawa wa wenye kijiji na pia akina chifu walikuweko na akina maafisa wa polisi walikuja, na bado kiini hakijabainika. Oho nĩ matarĩirie mageria mao kũhonokia mũndũrũme ũcio hamwe na indo ciake nĩ mararingire ihiga kũrũmĩrĩra rũhuho rũnene rũrĩa rũrarĩ kuo. Zimamoto wakati walipigiwa waliweza kuwasili na kuja kuzima moto, na nafurahia sana kwa sababu walifanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu kama si wao hatungeweza kuzima ya moto. Na pia ningeweza kushukuru vijana wa Bibilioni kwa sababu wao ndio waliweza kushirikiana na wazima moto. Ingelikuwa si wao, hiyo moto ingekuwa ikizimwo. Kũrerĩkana mũtigaire ararĩ mũthuri mũkũrũ na araikaraga arĩ wika, mũingĩ ũkĩendekithia honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria Baranginyo nĩguo ũma kũmenyekana. Hata mwenyewe alikuwa huko ndani na aliweza kuangamia huko, na hakuna kitu chochote kiliweza kuokolewa. Ningependa serikali iweze kufanya uchunguzi zaidi mwafaka ili tuweze kujua chanzo cha huu moto ni nini. Gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, ĩndĩ maabitha a ũgitĩri nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kwenjera kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũcio. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa mũtino ũngĩ ta ũcio kũhanĩka itũũra-inĩ rĩa Kĩawaroga Limuru na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka mĩaka 6. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.